Hujambo mtazamaji, karibu sana kwenye uzi wangu wa YouTube. Leo hii tutakuwa tukifanya muziki mugithi still. Tutakuwa tunafanya wimbo wa Sammy Irungu, kirathimo giakwa. Hapo hapo ulipo usondoke. Kumbuka kusubscribe, vile vile kushare na kulike, na ukiacha comment yako nitakuwa nikiona. Kwa hiyo karibu sana. Kirathimo giakwa Ngai no agere njira o yothe angĩenda kũgera atamĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Icio koigua cigĩtwo mahũrũ nĩ nyoni koraku na igĩtwara nyama kwĩrĩa citiarũmaga. Kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa ũrĩ nakĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya akinyĩrie. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera atamĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama kwĩrĩa rĩtiahĩtagia. Ndũgamia
Thank you for watching. Tukutane siku nyingine tufanye kazi nyingine. Asante.